kora mudu to idaka di nauru no kahomaga to tindikitwo guo 12 no do ariera eni ene akore ulegecejia thenyo muthi to JCM headquarters na tokido ko to celebrate mudu itaguo bazu uri adigi makimowe na riu ni kuma reverend agithie bishop tatwiraga character kamwe uwe ka mudu gitwo bishop to be agenagia ni uria ahunjagia na turugano nona tondu gutire kindu gituma mundu ndagacunge ta gukorwo mundu ni arahunjia na turugano ndaigua toro tondu igua magaika rugano kau magacikire gathire nona ukeririria riu atiriri kuigua na hau mbere he guthiaga he guthiaga ati ucio ni undu maunganagia muno na guhunjia gikenagia andu andu marahunjia matutithire kau ati guikara uguo nde ati riu tuhoreire tukirikanire githomo tuinuke acha ni atumaga gikorwo na cama uguo nuguo ndu uria ndimukenagirira na ndimwendeirie andu mangiuria haiya ngumbo ithaka ni athiaga kanitha uria online member ndie ndi online member nie ndi wa online ona thaa ici njonire online ndona online ndona ni ndirabatara guthii kundu kuu na nii ngiigue ndakinyithia magoro makwa kuu ona ngikinyithia wage kuonwo ri we ngoro yaku ni wiigua wega tondu ni wathire kundu kuriku ni ndenda ukorwo ukirora kamera ri ukorwo ukimwira message yaku graduate ni getha aona video yake menye ithaka ni akimwendithirie wega ngimwira ngai amugitire na amumenyerere mithiire-ini yake yothe na ndakanae kuriganirwo haria ngai we mwene amurutite tondu gutiri mundu ungi uyi haria ngai amurutite tiga ye ike na ni weciraniro iria meraneire na ngai wake ndakanage kuhingia kiraniro kiria meraneire na ngai wake wakeri ndimwire congratulation uga kwaguo congratulation muno we Pastor Ben ni gukorwo ni uratuika a good role model ati mundu oneke mwana kenini uguo no akorwo akiambarara na kinye hari ngai angienda undu ucio ni ngai gwa utumiriirie muno na ngamwira ngai amurathime na mugitere Henry Boyinire ni gathabari na ndiramenya onake ena gathabari no tuhutirie gathabaga kora sigira gastanza na kiria kamwe mundu obitwe wa kiriganiro agiganira ni ariganagirwo kiodai neire ngai wakwa ruru hega thabari tutirithanitie hega thabari tutirithani mundu angiiganira ni ariganagirwo mustiri ungikorwo urari na bata wa undu muno ni unyihaga maguru-ini ma ngai na ugaturia maru na ukamuhoya muno makiria no warikia ku achieve kaundu kau ni uriganagirwo tondu wimu riu ri rwimbo rũu nĩ rwa kũririkania mũndũ wothe waigua rwimbo rũu ũkaririkana nĩ ũriganĩirwo kana ndũriganĩirwo nĩ wĩiganĩire kana ndũĩ thengi mũno mũndũ wĩtwo ithaka tũkĩrĩkĩrĩria cokeria macambĩki aku ngatho macambĩki makwa nĩ ngatho nĩ wendo nĩ gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra kĩmwana gĩkĩ kĩa jeni kĩreretwo na mathĩna maingĩ na mũgaĩtũmwo na kĩo gĩgakorwo gĩgĩkenerera ũhoro ũrĩkũ wa ũcio thengiũ nĩ sapoti yanyu ngai amũrathime ona angĩkorwo mũtũrĩre nĩ ũrambata igũrũ rĩ ngai no arĩ mũheaga kĩndũ gĩa gũkenia ngoro yaku ĩni thengiũ mũno na tũthiĩ na mbere na gũcerebrate mũndũ ũgĩtwo bazu ĩni kũu tuonekaga nĩ megwĩtwĩtĩkĩria tũgĩkĩhũre cio no ithaka wa jeni na nĩ okire gũkorwo agĩcerebrate mũndũ ũgĩtwo bishop ben nĩ getha agĩkorwo akĩamũrwo onao aini nĩ ũrĩa makoretwo makĩmũnyitĩrĩra makorwo magĩcerebrate nake rekwo angĩtwo karenjo wambũgũ